Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji gwathana ũrĩa warĩ minista wa mathako Hassan Wario na maobitha angĩ a NOC mahingũrĩrwo thitango kumana na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mathako ma Olympics. Kundi gatakĩrĩte andũ ona 30 makanyitana atĩ anga nĩo, anga nĩ aca nĩ akwa niĩ am against. Ũtiganu mũnene kwĩyumĩria gatagatĩ ka aini kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri igũrũ rĩa arĩa magĩrĩirwo nĩ gũgathiĩ mũcemanio na president thingira-inĩ wa iregi kerĩ ga kiumia twerekeire. Ũmomori wa nyũmba iria ciakĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi gũcokereria mwambĩrĩrio wa kiumia twerekeire. Wenyewe walikuanga kiasi ni kwamba waangali wenyewe Na nyitanĩra na Maina wa kũrĩa agĩkũrehera rũgano rwa Simon Ngugi kuma Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a na ũrĩa wonanagia thenema ona thengia ya gũkorwo na wathe wa kũigua na kwaria.